agikorwo nitukuhotana maundu manene mwaka-ini uyu na miaka iria iguka, keep the company of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Okorwo we na Jesu. Turerwo ati on the third day Jesu nietitwo thiini wa Kana ya Galili. Ogienda kuhotana muturire-ini uyu, carry and identify with Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Ndukae gutiga Jesu na thutha. Ndukae guikara oro uguo tote iguite na totaremenya. Ndukae gutigwo utari na Jesu. Praise the name of the Lord. Keep the company of Jesus. Andu mana korwo na company nyingi. Gutire mundu we ikaragia, ithuothe ni twendete andu matukuhiririe na matwarane na ithui. Mandiko matwiraga atiri thiini wa Akorintho wa mbere 15 na muhari ucio wa 33. Uhoro wa andu aria ukwinyitithania naguo. Mandiko makoiga atiri thiini wa Akorintho wa mbere 15 na muhari ucio wa 33. Mandiko makoiga tigai kuheneka. Thigari njoru ne ithukagia mitugo miega. Kiugo kiu thigari, it is ne company ne ado aria wirigishagiria nao ne mathukagia mitugo yaku. Ya githungu iroiga, do not be misled. Bad company corrupts good morals. Praise the name of the Lord. Ndukae kuheneka tondu mitugo yothe miuru niyukaga igakora mundu mwega na maundu make magathuka. Nikwenda turore thiini wa thaburi imwe. Mandiko ma Ngai maratwira atiri thiini wa thaburi imwe, na iyo niyo ya mwisho iria ndirathoma for now. Thiini wa thaburi imwe ni twiraga uhoro wa gutwarana na andu aria mehagia. Mandiko makoiga muhari wa mbere na wa keri, gukenari ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu na ndarugamaga njira-ini ya aria mehagia, kana agaikara gitindo. Thank you. Kana agaikara gitindo-ini kia andu aria atendi. Praise the name of the Lord. Verse 2 koiga nori nikirira kia Jehova ekenagira nikio na nikirira kiu giake akerurumagia uhoro wakio muthenya ona utuko. Praise the name of the Lord. Ate Jehova yori ni mundu uria utwaranaga na Jehova ri, mundu ucio etitwo blessed is the man. Gukenari ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa andu aria aganu na ndarugamaga njira-ini ya aria mehagia, kana agaikaraga gitindo-ini kia andu aria atendi. No riri nikirira kia Jehova ekenagira ni undu wakio. Praise the name of the Lord. Riria waiga company ya Ngai, mundu ona kufatara kuririkana maundu maingi ndakoragwo nakuo. Tondu riria wetukania na andu ni ufataraga kuririkana muno uria werite ng'ania nigetha ndukae kwihingisha. Ukaririkanaga maheni wahenanitie nigetha humbire maheni macio mangi. Ni wira muritu muno turutaga riria wakorwo no andu wirigiceirie nao no nduri na Jesu thiini wa ngoro yaku. Praise the name of the Lord. Riu mandiko aturakirwa ati thiini wa Johana 2 ati nake Jesu nietitwo gatagati karia metitwo iruga-ini gutiariganiire mundu witagwo Jesu. Ati ni marorire makiona ni tuiguite Jesu itura ritu, ni tuiguite kuria kwa Mariamu ni kuri mundu muciare na mundu ucio ni wa Ngai. Mundu ucio ni kinya oke thiini wa kihiko giki matiamenyaga thiko ya gatatu giconoko ni gikehanda. Praise the name of the Lord. But I thank God in this wedding, riria giconoko kioimiraga uguo ri gigikora Jesu okite thiini wa iruga riu. Praise the name of the Lord. Ndamuhoera muthenya ucio wa giconoko ungigoka ugakora Jesu thiini wa miturire yanyu. Muthenya uria ukiaga family yaku igakorwo niyo yerekeirwo ni ngoma gioka gutonya uguo agakora Jesu thiini wa family iyo. Biashara yaku muthenya wayo uria ukiaga ati niguo si ikuhia na niguo gutawo na niguo guconorwo, muthenya ucio ungigakia ugakora Jesu ati thiini wa biashara yo yaku. Praise the name of the Lord. Muthenya uria ukiaga giconoko gigakwerekera, muthenya uria ukiaga kiiko giaku gigabangirwo umuthi niguo kurathirwo, na hoya Jesu agakorwo kuo.
Praise the name of the Lord. Tondu ni akangaura giconoko kiu na uria wothe wanabanga no gugakinyanira. Tondu kwina omwe wina uhoti wa gwika uguo. Praise the name of the Lord. Jesu agiturura giconoko. Andu aria wanaigua mahotanite muturire-ini. Andu aria wanerireria ni undu uria mahana. Praise the name of the Lord. Ongirumirira rugano rwao na thutha ndungimenda. Praise the name of the Lord. Andu maundu maria managerera magikinya hau uramona. Kuri kundu mahetukiire. No ni tondu Jesu ari kuo nikio mothe macainaga na tukameririria. Murotuika andu acio makoragwo na Jesu. Ati ona kihukanio gioka. Andu matikona uria mwathira. Mareriragiria uria mwahotana. Tondu Jesu was in your life. Jesu was in your family. Jesu are thiini wa undu ucio. Praise the name of the Lord. Riria Shadrach, Meshach na Abednego moirwo muthenya wao ugikia wa guthira na gugituika Ayahudi aya no megukua na mwaki ukiongererwo maita 7. Riria moirwo magiikio guo muthamaki arorire akiuga tuguikitie andu 3 na ndirona andu 4 na wa 4 ahana muru wa Ngai. Ndahoya Jesu muthenya ucio wanyu wa ishua agakorweho. Praise the name of the Lord. Hedeo mundu atkombaga roni ukarureha hagakinya handu gugatuika riu ni waremererwo na ni meguka tondu ni makuhete marua ma mbere na makere na magatatu. Ndahoya muthenya ucio wakia magagukora na Jesu. Praise the name of the Lord. Muthenya uria ndagitari cithiaga cigakwira thie wite andu anyu tondu murimu uria twakuona naguo na uria kuhana. Ndahoya muthenya ucio Jesu agakorwo arugamite. Praise the name of the Lord. Ate Jesu, the company of Jesus is my stronghold. Praise the name of the Lord. Ate ona ingeigua ripoti iria ngoheo hari undu thu itoi that my company is Jesus' company. Praise the name of the Lord. Riria gukiaga andu othe magagukirira, andu othe magakuorota, andu othe magagucambia, andu othe makonona namba yaku ti wega kumeiga, muthenya ucio ndakuhoera Jesu agakorwe. Praise the name of the Lord. Leu tigariri. Leu ni kuria uikaraga. Taroria muriganetio mure tigariri ni shauri yako. Praise the name of the Lord. Tigariri ni kino. Ndugwete kuria uikaraga ndugerie kumwira. Leu tigariri Jesu etetwo. Etetwo ha horona kino ndimene gwitagwo migidori kana na guku uguo na guku thiini. Ona kuru wi wa Westland kana wi wa Mountain View kana wi wa Runda kana wi wa Githogoro. Kuwo ri ma Jesu ndari thina egukorwo nawe ku. Praise the name of the Lord. Na riu tikana ya Galili kuri ohiki uri nikihukanio ine kiri oragerera. You and Jesus you play a majority. Praise the name of the Lord. Urafatara o Jesu akorwo kiundu ine kiria ugereire na mwatuikania na Jesu muthenya omwe andu makagura buku ciaku ni undu wa kuri oragera na Jesu. Praise the name of the Lord. Matikagura ritu ibuku riaku ni undu wa gukorwo ati waciarirwo ugisponsor ugicoka ugithie ukiuma cukuru sponsor agigucariria wira ugicoka ukiuma wira-ini ukigura guku ati andu makagura ibuku riaku ni uguo andu makaiguaga that you are coming from ashes. Praise the name of the Lord. Ugatuikaniria kuu kwa muthini ugoka tuikanirio ni Jesu ugacoka ukarirwo metha na nene andu makoiga I want that God of humble beginning and the Lord who leads to greatness. Praise the name of the Lord. Wona wa alika Jesu. Component number 1 for greatness, for greater achievement is to keep the company of Jesus. Praise the name of the Lord. Otanamba gutosharia kuga a pastor ona gwatia. Otanamba gusharia pastor. Let yourself have the fullness of Jesus in your life. Pastor lekioke namba igiri. Otanamba gusharia mutumia ngania, otanamba gusharia muthuri ngania, otanamba gusharia rata ngania, wabe okorwo maroka kujoini Jesu kuria muikaraga nake. Praise the name of the Lord. Ate wina Jesu bere ni umwalikete muturire-ini uyu nigetha wathi wacamania na daimono ugaciera in the name of Jesus vacate and live. Praise the name of the Lord. Daimono no kuma iriumaga tondu Jesu oigire thiini wa John 15 undu wothe mukahoya na ritwa riakwa nake awa ni akawika.
ogwa korone daimono iroima, we have no apologies. They have to leave because we have come. Praise the name of the Lord. Na totiraba gain na totira negotiate space. Bwana asifiwe sana. Hari oguthi uige biashara, ndurabatara kumenya murogi uria wanaiga hau. Praise the name of the Lord. We must displace them because we are the originals. And we are coming to rule and to reign by the grace of God. Praise the name of the Lord. You are praise the name of the Lord. You are coming to dominate that particular space. Though you have the company called Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Ati ugigira uduraigira tawe na apology. Ati ukirago no ego kwado ado ne marora nagana maitho moru. Ati agade mathemengeu. We are the mengas. Idue ne idue to mathemengaga. Theinie wale to area Jesu ria twenake tuna control anga kwa bahari na tuna control ata gai kithwali ne giathira. Kinya thinyomo ata thinyomo. Ne idue turatawara in Jesus precious name. Praise the name of the Lord. If you have the company Jesus, riria nyina wa Jesu awokire kwe Jesu ona daga yuirie nake amwerire Jesu difeine yathira akirwo mutumia oneke daagi oire akirwo akimona no le komwira kiugo giothe ekogweta difei egutherera guku. Praise the name of the Lord. Imani dare na option ati tusoke turone maandiko ati nake Mariamu arekia kwaria na Jesu agitengera gwe chairman waria na Jesu period. Praise the name of the Lord. Akoro ne Jesu koigeta itora leo, you are there to stay. Akoro biashara wabiririe na Jesu ete we will make profit. Akoro wirocio waheirwo ne Jesu gotire manager ogekufaya na gotire rio wale gokoruta kou. You are there with the owner of all seasons. You are greater in your achievement than you are to area Jesu. We have no apologies of the seasons. Oria twenake. Praise the name of the Lord. Vikune ya gatatu gishonogo kirorete kurugama ohikine nake Jesu ekuo margoti gishonokwo kuria mathetetwo na kuria nie Jesu jetetwo na arutwa kwa tugoka goko tucoke tuconoke. Apana. Ithuĩ twĩna roho mutheru, twĩna rĩtwa rĩa Jesu, twĩna kiugo kĩa Ngai, twĩtanaga igũrũ direct kuma maru-inĩ, tucoke tuconoke back to the sender. Ithuĩ tũrĩ arĩa tũtuaga how the temperatures will be. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, amũkĩrai the company of Jesus, the boldness in the Lord, the confidence atĩ ũrĩa Ngai ambĩrĩirie mano akaũrĩkia. Na gũtirĩ mũndũ ona mangĩũka mabroke icio bara tukoyo oguo matigo makiuga kanitha ucio no wa Illuminati no ne todo mekwerete gutuonia wana twamonia opposite ya wana niki. Praise the name of the Lord. Todo tutithakaga game ciao onio makofagia uria turoiga. We make news. Praise the name of the Lord. Ithuĩ nĩ ithuĩ tutuaga gũgũikara atia. Praise the name of the Lord. Kana mati oragia andũ a Ngai nĩ Ngai ĩrĩkũ mũrĩ mwaigua iri yaruta mũndũ guoko-inĩ gwakwa. Praise the name of the Lord. Nebukadnezar egereithagia ngoroba igũrũ guo tondũ akongete hakuhĩ thĩ yothe Babylon. Akoiga ũnene ũyũ wakwa niĩ nĩ memendaga thamaki no igana tani. Hĩndĩ ĩyo akiumĩrĩrwo akĩrwo ũndũ ũrĩa kũrĩ mĩaka mũgwanja ũkũrĩa nyeki ta nyamũ gacoka ngũcokie gĩtĩ-inĩ wĩre andũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai na ndũkona muoyo. Praise the name of the Lord. Ngai witũ nĩ ũrĩa mũhagũrani na mũkindĩrani gĩtĩ-inĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkindĩragwo gĩtĩ-inĩ na marĩa nacio thũ citũ na mahinya mao makahagũrwo. It's a matter of time. Arĩa mareciria nĩ tũhotetwo, it's a matter of time. Arĩa mareciria atĩ tũgũtũũra ũtugaga, it's a matter of time. Jesus is in the company. Praise the name of the Lord. Elire mami wao, my time is yet. When the time of Jesus is on in our lives, oguo ragerera madugetukanie. Praise the name of the Lord. Ndugaikare njĩra-inĩ cia arĩa atendi na arĩa aganu. Matigakuhe ideas. Eterera tu o hau ũrĩ. Mũthenya waku wakĩa. Praise the name of the Lord. Mũthenya waku wakĩa. No gũgaikara ũrĩa warotete. Kĩoneki kĩrĩa wonete mano gĩkarũgama. Jusufu etereire mĩaka 13 agĩcoka agĩikarĩra gĩtĩ thĩ yogeni agĩtuĩka mũnene kuo. Brothers iria ciamwendetie tondũ andũ anyu no makũgarũrũke rĩrĩa mokire makĩmenya baba wao nĩ akua na rĩu Jusufu ahota kwĩrĩhĩria makiuna maru. Jusufu akĩmera inyuĩ
nie ndire ngai inywe mwabangĩire ũru no ngai abangĩte gũikare o kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. That positive mind keeping your eyes on the vision ĩrĩa weteirwo nĩ ngai. Praise the name of the Lord. Maitho maku mũrũ na mũrũ ithe witũ matikoime kĩoneki-inĩ kĩrĩa ngai agwĩtĩire. All of us know where we are going. At one time you know. Na nĩ wamenyire kĩroto na kĩoneki kĩrĩa ũkoragwo nakĩo. Don't off your eyes from your vision. Shaitani arenda ũrute maitho harĩa kĩoneki-inĩ kĩa mĩaka ĩrĩa ĩ mbere. Wambĩrĩrie kũrora arĩa maragũcuka. Wambĩrĩrie kũrora tũmathĩna tũrĩa ũragerera. Wambĩrĩrie kũrora ũrĩa gũkũ kwĩna. Warora thĩ mano ũkũhĩngwo. Praise the name of the Lord. Keep your eyes on your vision. Mũthenya ũmwe andũ no magakũjoin thĩinĩ wa kĩoneki gĩaku. Praise the name of the Lord. No ngĩikara kĩoneki-inĩ mũno, wari ũhoro wa kĩoneki mũno, ũtwarane na kĩoneki mũno, ona andũ arĩa megũkũ thĩ mendaga mũndũ wĩna kĩoneki. Praise the name of the Lord. Na nĩwona andũ arĩa mũcukanaga nao, tamenya no magagũtiga rũciũ. Mona mũndũ ũngĩ wĩna njuko irateithia. Gwaku mokĩte thikũ ire matiranyua iria tondũ mwakinya ũrambirie kũmera no na marendia packet ya iria goro ũramacinĩra chocolate mũthenya ũngĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maĩ marakinya makũhiũhio maragati ũramera bohorwa ngaita water table nĩ ĩrathiĩ thĩ. Rĩu mekũrora kũrĩa kũngĩ mangĩnyua hot chocolate na rĩu mathiĩ kũu wambĩrĩrie kũmaka tondũ ũrĩa wanamera mathiĩ kuga. Rĩu ũgũtũra ũraga ũgathama gũkũ rĩa mũico koiga atĩrĩrĩ mũtigĩke ũrĩa mũkwenda na nĩ gũkũnina makũnina. Andũ athĩ matirĩ mwĩki wega. Andũ athĩ majoinaga kĩoneki matijoinaga maũndũ marĩa twaragia gũkũ. Praise the name of the Lord. Kĩoneki ona Jesu ndaragia tũmaũndũ tũngĩ aragia koiga the kingdom of God is at hand. Kinya John the Baptist oigaga mutierire for the kingdom of God, keeping the eyes on your vision. Praise the name of the Lord. Wokire kwa voice of God neke githe ndwaiguire ati ni kuhoyagirwo ki he kĩoneki wewe nakĩo na nĩkĩo tũhoyagĩra. Praise the name of the Lord. Gũkũ wakinya woyanire na Ani, ukioana na James, ukioana na Hana, ukioana na Delila, ukioana na Monica. Rĩu nĩo waragia ũhoro wao. Rĩu ugaga atĩrĩrĩ, ndũĩ ona Monica ndaroka, ndũĩ ona Ani ona kenda ndarĩ aingĩra, nĩũĩ ona Kimani ahana. People now start changing from the vision to the non-issues. Okabilia kwaria ũhoro wa mũndũ na ndoya ikaraga kũ arutire kũ na thiaga kũ. Kĩoneki kĩrĩa gĩakũrehete, keep your eyes on your vision. When you know you are a woman of valor, put your vision right there. Praise the name of the Lord. Leke andũ othe ona macuka na makoigaga no he mũtumia ndambũrĩte na nĩ ngũthi tũkahoe nake tondũ nĩ maũĩ atĩ we kĩoneki-inĩ. Amũkĩra hinya wa kũrora kĩoneki na mwĩte Jesu kĩoneki-inĩ kĩu. Twetirwo nĩ Jesu na nĩwe tũroraga na nĩ akahingia kĩrĩa twĩtĩire. Praise the name of the Lord. Kĩoneki gitũ. You know, ira ndacemanirie na mũndũ ũmwe aranjĩra atĩrĩrĩ, pastor, nũĩ ithuĩ tũgũtambũrĩte mũno tondũ we mũhoi piũ thikũ 40 ti ithako. Mũndũ angĩnjĩra ũguo nyambararagia antenna area cia sensitiveness tondũ harĩ bombshell arenda kũrekia hau. Arenda ndĩyanĩke ũguo ngoro amĩtamũre ĩgambe ta bomb. Gũkũ tũgũtambũrĩte ndĩramba ndĩrarigwo kũ. Mũndũ angĩkwĩra gũkũ kũ arekiri ũguo gũkũ ndĩrarigwo atĩ kũ rĩu. Be specific. Niko kou ndira thread. Njĩra niko kou ndambũrĩtwo. Ũndũ wa kerĩ ũranjĩrire nĩ atĩrĩrĩ, no nawe andũ gũkũ ũrĩa moigaga rĩu ningĩ no igwo ũndũ wa mbere ndiramenya haha ndĩra roho wa Ngai ũndeithie tondũ haha ngoro yakwa I don't want to lose my guard. Praise the name of the Lord. It is in the guarded moments hĩndĩ ĩyo ũtegitĩrĩte wonaga ta gwĩ thayũ nĩguo mũndũ athecagwo kahiũ. Praise the name of the Lord. Na nĩ mũkũririkana Abna ũrĩa athecirwo kahiũ. Athecwo kahiũ Daudi athiĩ mathiko make arĩrĩire mũjeci ũcio akĩmũria wakua ta kĩrimũ atĩa. How did you think ate bodyguard wakwa nĩ acenjetie meciria no tũire ũrũaga naniĩ wa mũhagi ũtekwamba kũhutia kanena kahiũ tondũ ahagirwo nĩ mũtongoria wa jeshi cia Daudi. Daudi ũyũ arĩ mũtongoria wa jeshi ingĩ iria ciarũaga cigĩcoka igĩsurrender kwĩ Daudi.
na agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno mũtũũrĩre-inĩ wa Daudi. Rĩu rĩrĩa okire sherehe ya Daudi, agĩciria mũnene wa jeshi ya Daudi nĩ erĩtwo nĩ mũtongoria wa jeshi atĩ nĩ agarũrũkire, magĩũka kwĩmbanĩria, nake akĩruta kahiũ akĩmenya we wanoraga majeshi citũ nyingĩ mũno na ndoigĩte no ũgathira, akĩmũhũra kahiũ akĩmũraga. Rĩu Daudi oigire oi Ngai abura, Ngai waku atamujinga, ũkire kũhagi gĩkuũ na nĩ andũ aingĩ mahana ũguo. Githĩ ndũkũririkana Judas ambĩte kũrũgĩra Jesu na kisi akĩmwĩra kĩrũĩ kore ũreka we rĩkangia wĩra waku, ũkire kũngunyanĩra ũnjũrage. Andũ aingĩ makoragwo mahana ũguo. Rĩu niĩ nĩ ndĩrakĩiguagĩrwo rĩu ithuĩ gũkũ guothe andũ nĩ magũtambũrĩte na thikũ 40. Niĩ nĩ ndĩ thikũ 40. Thikũ githĩ ti cia Ngai. Praise the name of the Lord. No rĩu ningĩ na andũ gũkũ rĩ, ũngĩmenya ũrĩa moigaga. Ndĩramũria moigaga atĩa? Ngai moigaga atĩrĩrĩ, rona ũrĩa mũtegete matũ ndĩnyambĩrie kũmũhe ũrĩa ndeto ciene na itarĩ njega, matũ nĩ mendaga gũcigua mũno, rĩu ndigũciheana haha. But you must keep the company of Jesus. Praise the name of the Lord. Ũikare wĩiguĩte, tondũ we kũrĩa ũrĩ kĩoneki gĩaku no Jesu gatũma kĩhinge. Praise the name of the Lord. Ndũkarore ũrĩa andũ maroiga, ikara kĩoneki-inĩ. Acio maroiga no magabatara gĩkĩ kĩoneki na no magakĩjoini, tondũ nĩ kĩa Ngai na nĩ Ngai wa gwĩtire. Praise the name of the Lord. Keep your eyes on your vision. Andũ a Ngai tigana nao, twarana tu nao, no ndũgatĩkĩre kweheria maitho maku kũrĩ kĩoneki, tondũ harĩ ũndũ Ngai agwĩtĩire rĩrĩa wambagia rũgendo. Praise the name of the Lord. Atumia nguo arĩa makaganagwo na matambũrwo nĩ arĩa kĩoneki kĩao gĩa gũtuma nguo makĩrorereirie Jesu. Arĩa endia aindo arĩa magatambũrwo maheagwo matenda maragĩrwo raini nĩ andũ arĩa moĩ nĩ ndĩ kĩoneki kĩa wendia wa gĩkĩ na twĩna Jesu no tũgakinya. Praise the name of the Lord. Gĩthomo kĩrĩa tũgakũngũĩra kĩa graduation nĩ mũndũ ũrĩa maitho make me kĩoneki-inĩ, gũkũ kũngĩ ona waga gũtwĩta no tũgoka ĩgagĩkorwo ĩ public. Praise the name of the Lord. Kũmwona kandi ndũgabatara gũtũma, tũgĩkuonaga na nĩ tũiguaga na nĩ tũmenyaga. Keep your eyes on the vision. It is unique and it one time. Habakuku igĩrĩ yugaga atĩ na rĩu ihinda rĩigananĩria kĩoneki kĩu nĩ gĩkahinga. Praise the name of the Lord. Keep the company called Jesus. Ndukae kweherera Jesu, tondũ twĩ mwaka-inĩ wa maũndũ manene. Praise the name of the Lord. Ikara tu na Jesu. You know, I was amazed rĩrĩa tũrathire Friday prayer center, Friday no ngĩrĩkĩrĩria. Friday no tũrarĩ kũrĩa prayer center Kikuyu na tũrahoyagĩra biashara. Na niĩ nĩ ndĩragegagio mũno nĩ ahũri a biashara. Ahũri a biashara marakomaga thĩ. Andũ mena gatũ ũkona nĩ akoma thĩ. Era papa ndagũthaitha ũrathime wĩra wa moko makwa. Ũndathime kũmwe ndĩragĩthiũrũka gũndandoga maru tondũ nĩ gũturia maru kuma thaa 4 kinya rũcinĩ. Ũkaigua nĩ ũkĩgandire ũgathiũrũka ũguo ũkaigua mũndũ agweta, Mwathani ndahoya dollars, rands, yens, ndũgweta iria ingĩ ũĩ, icio ciothe nĩ currency cia mbeca, pounds, euros. Ũkaigua ciringi aragweta kinya thĩ ciringi. Rĩu mũndũ wa mũthemba ũcio wa dollar na euros rĩ, tũrarutania kũgũkũ mĩkĩra-inĩ ya njĩra atĩ manjĩre ũrĩa ng'ani aroigaga. Ngĩcaria kĩoneki ũrĩa gĩkũgucia euros from Europe, ũrĩa pound cikuohanio na ũrĩa ngũhingũra account ciĩtagwo dollar account. Tũragiana atĩa gũkũ na mũndũ ũngĩ ndamũkora arũgamĩte harĩa bara hurũkĩte ũguo, anjĩra pasi unaendelea njĩra kini, na niĩ atĩ njũke hau ndĩthece hau ndĩmũrie ũrona matatũ ici atĩa. Nĩ ũrona ngĩrehe dollar ingĩciruta kũ angĩkorwo meciria makwa is that local? My vision is bigger. It needs funding. It needs international. Hey, praise the name of the Lord. Oguo no kinya njĩre Ngai package me in an international manner, in a global manner. Nigetha ndaria kiugo gũkũ mũndũ wĩ America gĩkamũhapenera akoiga pastor wakwa akoragwo kinoko. Praise the name of the Lord. Ate data
gather at Facebook. We will have prayer at 9 a.m. They all they can network. It shall be God and the man of God calling God. And something will happen. That vision, madegeroga mione modu. Ona andu aria mana kunyarara locally. Riria Ngai agagukinyia. Praise the name of the Lord. I know one day kioneki voice of God. Kado na maudu maria manene Ngai atwirite. One day as a ministry, nitukaingira cukuru omwoguo. Turihire ciana nyingi taigana rimwe basari kuma kanitha-ini. Na andu acio managa kumenya kanitha uyu no makaumenya. Praise the name of the Lord. Rimwe tugatonya itura-ini itheni uguo tutwenje borehole andu acio manyuage mai matheru marihage o mundu wa thitima na mundu uri uramenderia andu acio matura megani kuri Ngai uri izaga itonga theni wa ritwa ria Jesu. If we keep our vision where God called us, ino tikanitha yago ikaraga thi ati kiria ndira sofu ndire mutungatiri ta ndorai ndimuikaritie thi ati we oroigire ati ohoro wa uyu inyu murenda coffee no na coffee todo ugirugamia ati akioneki kiigana oguo ati gitwige kiarugamio haha ati twambe tucirithanie we oroigire uyu uhoro wa uyu niki uhoro ucio uratutwara ku akwira sorry ire ni mugunda tukugura nawe akwira sorry ire ni ngari igikuruta na niki turarireria hau no na hatire kinya na value ya gutemo time oguo ni andu acio akorwo ni ukumarora oguo wiki uria ezirekire Ezra makora kuri Jerusalem makirehe iyundu tondu Ngai ni ekire maundu na mambiriria kwiririria atumia akou anduriri na meritwo matikana mahikie. Ezra oigire andu acio ni moke mamunyo nduiri munya njuiri makoragwo guo na ngori nigetha riria rothe warora na gicicio wona hau hena irima ukaririkanaga wana Ngai ndendaga andu akiameteire cioneki na maundu manene amukirai hinya icio accompany Jesus nigetha orore kioneki maundu maya mangi tuteagira time tutigane namo makorirwo njuiri mamunyagwo njuiri na moko ni undu wa ruo tondu aya ni andu akioneki na ni makwamirio ni andu anduriri ati mundu tane andu a Israeli bari ya Israeli o makinyire andu mambia kwirorera tuiretu twa kehibira twa ke Babilonia twa ke Artaxerxes mambiriria kwirorera marora hikia kou mambiriria kurugamia kioneki gia gutwika ruriri rwa Ngai macoka goko Ezra igire kirai grafu andu aya ni moke gutire kenyothi no no tugaga spa area ni yako munya ngori ya nywere ku munyiti oguo ukamemunya mundu ucio agethie kuhonia thunguri akaririkana Ngai tarore amuriganitio murenda mukinyanie hau na Ngai wambererie kumunywo njuiri ati tondu kinya gicunje gia 10 kia Ngai ndurutaga ngatho ciake nducokagia mahoya nduhoyaga ndugaga sorry ndurekanagira maundu maya na Ngai arenda gugutwara kundu kunene. Praise the name of the Lord. Turafatara toige meitho maitu kwirikioneki tondu twina Jesu manoge gakinyanira. Keep the company called Jesus. Ndukiwe guoko guo wihoere mbere ya Ngai ira mwathani ni ndaguthaitha Jesu ndukae kundiga twarana na nie mwathani na uhe kirathimo kiria gitathiraga. Jehova Ngai ni twakugatha Jehova Ngai ni twagutia ndahoera ndungata ciaku baba tondu ri ni utuigireire handu ha kuhingia mwathani maundu manene thiini wa mwaka uyu ndahoya Ngai baba ati gutire mundu kuria mahinda maitu maria precious gutire kindu gigutwagagia gutire undu gutweheria kioneki ni kiria waheire omwe witu ona kioneki gia kigongona giki Ngai gutire pressure igutweherania na kio Ngai gutire wara wa shaitani gutweherania baba ndahoera hiko cia andu aku Ngai ati ni cina kioneki ndahoera family ya andu aku Ngai ati mena kioneki ndahoera huria biashara ndahoera aria othe mandikitwo na mundu utari wira na ni agwetereire Ngai ndahoya kioneki kiria wamuheire kuri no ndureka toguo wekire kana ya Galili Jesu ugicenjia maundu kwina kiamo gwika mirango ira yare yanga tungatheria either ni kumiruga kana ni ukamiathe kahinguka. Jehova ndahoera andu aya baba haria turi umuthi thiini wa February tiho tugakorwo March Ngai wakwa tuiguire tha we need you Jesus in our company nigetha tuhotane na tugakinya kiroto-ini kia greater achievement thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani tuigue na mwathani utuhingirie waya gukorwo thiini wa nyumba ino nduri wahonoka na no wende kuhonokio ni Jesu no woe guoko gwaku na iguru nguhoere wamukire Jesu uyu thengio ni ndu wa guoko kuu mwathani arogocwo waya gukorwo wi guku na nduri wetikira mwathani
na ni ukwenda kuhonokio ni Jesu, ugie na company Jesus. Ni tuli na mundu ungi ukwenda kwamukira Jesu, waiga Jesu hamwe nawe nduri hindi ukahotwo. Hari mundu ungi uraigua ni ngwamukira Jesu nigetha njikare na company iyo andongoreirie. Amen. Rekei tuhoe. Mwathani, thank you ni undu wa ndungata yaku uria woya guoko gwake nigetha atue itua ria kuhonoka. Mwathani, mwikire hinya no murugamie ta ndungata yaku na mugai wa thamaki matuko make mothe kuma umuthi thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Praise God. Niguria my brother ukihaha tukuhoere. Okay, to appreciate. Praise God. Muthuri uyu ni murata wakwa na umuthi ni agitua itua. Eriga kuruta uira akanjira ninyendete kanitha no ndire muhonoku. No riu umuthi Ngai ni akuhonokia. Mwathani arogocwo. Ni ukwenda kugeithia kanitha? Ni ukumageithia? Thengio heo maiki iyo tucoke tukuhoere na Ngai aguturie. Riu huthira maiki ni mamiakia. Muriega? Amaritwa makwa njitagwo Peter Mwaura. Ani ni ndurite nyendete kanitha no ndie ndahonoka. Ngoro yakwa ni njiguaga yendete Jesu. Na umuthi ndatua itua ria kuhonoka na kumurumirira atuike uhonokia wa ngoro yakwa. Amen. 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 Thank you so much, Mr. Mwaura. Ni tuli na mundu ungi ungenda kujoin Mr. Mwaura tukimuhoera onake ahonokio ni Jesu. He mundu wi hau uraigua onake ni ekwenda Jesu uyu. Thank you so much. Ngukuria Mr. Mwaura tulie maru hau na niguria Pastor Lea na thuria kanitha tukimuigirira moko. Na ithuĩ kanitha tuoe moko maitũ igũrũ tũrathimithie Mr. Mwaura atĩ nĩ egũtũra kwa Ngai nĩ ũndũ wa gũtua itua rĩrĩ rĩa gwĩtĩkĩra Jesu. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndambararia ndungata yaku Mr. Mwaura onere-inĩ waku. Ndamũhoera ũhonokio, ndamũhoera kũgarũrĩrwo mũtũrĩre nĩ Ngai, ndamũhoera kũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, ndamũhoera kũheo iheo cia Roho wa Ngai, na ndahoya ũguo oiga atĩ atũrĩte erirĩirie. Rĩu merirĩria nĩ mathira tondũ nĩ atuĩka mwana wa thamaki. Rĩu nĩ gũkenera matunda ma ũhonokio. Rĩu nĩ gũtungatĩra Ngai, na rĩu nĩ gũkumagaraga na Mwathani, gũtinda na Mwathani, ona kũhũndũka na Mwathani. Rĩu rathima Mr. Mwaura, ndũkanareke acoke na thutha. Nĩ kũrĩ ngoma daimono agent cio rĩa mũru ciarahũragwo rĩrĩa mũndũ atua itua ta rĩrĩ. Nĩ twakũma maroho ma daimono, nĩ twakararia mũbango wa ngoma. Gũtirĩ ũhoti wa shaitani ũkũinainia Mwaura. Rĩu twamwĩkĩrĩra rũirigo rwa Ngai, twahoya managwo nĩ araika Mwathani matukũ make mothe. We Ngai witũ na wĩra wake ona maisha make Ngai ũmũrathimĩre tondũ nĩ ũmwendete. Thengio nĩ kũmũhonokia na thengio nĩ kũmũhe boldness ya kumbũra mũtũrie rĩu gwaku kinya rĩrĩa ũkoneka. Na twamũhoera Mwathani na twĩtĩkia atĩ nĩtũkoneka mbere ya Ngai na twandĩke ibuku-inĩ rĩa marĩtwa ona rĩa mawĩko mega. Rathima Mr. Mwaura no mũtũrio thamaki-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai akũrathime Mr. Mwaura. Praise the Lord. Amen. Geithio nĩguo gũkũ gwa kĩrathimo, geithio nĩ Baba Joy na thutha wa service nĩtũgũcemania. Thank you so much na Ngai agwĩke wega. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ ahonokanagia na ũndũ ũcio nĩ wa magegania. Rĩu service yo nĩ batie thire tondũ gwa kĩhonoko. Praise the name of the Lord. Rĩu tũtingĩhunjia rĩngĩ. No hau akũhe mũndũ ũrenda ningĩ kĩhunjio kĩa ndagĩka 30 ahonoke no twambie. Nĩ kũrĩ mũndũ kũhonoka ndahunjia ndagĩka ingĩ 30. Thank you so much. Ũngĩigua roho agĩkwarĩria, please find your way here and get saved. Na Ngai nĩ egũgũtũria na nĩ egũgwĩka wega. Na nĩ tũracokeria rĩtwa rĩa Mwathani ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrona tũcereirwo nĩ arata aitũ na ageni kanitha-inĩ ũyũ. Na nĩ tũrĩ na mũthuri ũmwe wa kanitha na mũrata wakwa. Rĩu nĩ ngwenda ũheo mic ũkĩgeithie kanitha na karibu sana Baba Chris. Thank you so very much. Thank you so much, Pastor Kinyanjui, our senior pastor. Na Pastor Lea, thank you so much.
kanitha wa Voice of God ndamugeithia na ngeithi cio andu wa Ngai murega. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ni gukena ndirakena muthenya wa umuthi ni gucera kanitha uyu wa the Voice of God. Bwana asifiwe sana. Na uria ndaigua Ngai arakunuka guku o gukunuka. Praise the Lord. Maguta ma Ngai no mararuta wira na gutiri undu tanganja. Toguo twahunjirio ni ndungata ya Mwathani. Twarora Jesu maundu maitu no gucenjia. Praise the Lord. Ni gikeno kinene muno makiria pastor na kuigua wega ndi thiini wa nyumba ino ya Mwathani. Pastor Kinyanjui ni arataitu muno na nitutirithanĩtie. Praise the Lord. Twanahunjia twaneka maundu maingi muno makiria na twanacenjia maundu through ndungata ya Ngai gukorwo tukihoya na tukirĩrĩra Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩngũririkana ngĩũka na family yako no megũkũ nĩ megũtũgeithia hamwe na my brother. Nĩngwenda makuhĩrĩria haũ. Nĩngũririkanaga ndungata ya Ngai thabarĩ twathiĩ tũthi nawe Mombasa. Na thabarĩ ĩyo twarĩ tũthi Mombasa nĩ ndamĩrĩgĩrĩire mũno tondũ twathiaga na ndege. Praise the Lord. Na mũthenya ũcio twathiaga na ndungata ya Ngai Mombasa. Nĩ twathire tũcereirwo tondũ taxi ĩrĩa yatũtwaraga nĩ twathire ndege itũ yakũraga thaa igĩrĩ ĩtikĩtie 15 na twarĩ acerere mũno. Praise the Lord. Tũikũrũkĩte gũkinya harĩa Chiromo ũgĩikũrũka ũguo Ngai akĩheana jamu yarĩ nene mũno. Praise the Lord. Na jamu ĩyo nĩ tondũ nĩ yarĩ nene rĩ niĩ nĩ ndambirie kũmaka. Tigiti wakwa nĩ ũkũra ngiri 20 na mũtungatĩri kũrĩa twagĩthiaga mission no gũkĩaga gũkinyanĩra. Praise the Lord. Rĩu ngĩra ndungata ya Ngai rĩu ĩyo rĩu ona ndĩrona thaa igĩrĩ tigĩtie 15 na rĩu nĩ tuoye nduthi. Praise the Lord. Pastor akĩnjĩra twethe nduthi akĩoya yake na niĩ yakwa. Praise the Lord. Nduthi ĩyo twarĩhagio ngiri 500 na wamba ngĩginagĩra wĩ igũrũ tondũ ndege nĩ ĩkũmbũka. Bwana asifiwe. Tuthiĩte mũno rĩu ndarũthĩrĩria thaa ngĩona nĩ thaa igĩrĩ ĩyo ndege nĩ thiũ. Bwana asifiwe sana. Pastor angĩmũria rĩu rĩ gũgũthiĩ atĩa? Ndiũ ũrĩa gũgũthiĩ gũikũrũkana harĩa Samia Mombasa Road. Ngai akĩheana itu rĩarĩ inene mũno. Mbura ĩgũtũringa twĩ nduthi igũrũ o tũthiĩte Mombasa. Bwana asifiwe. Gũkinya harĩa airport nduthi itingagĩra. Amen. Tũkĩkĩrana na mũtungatĩri rĩu gũkũ gũgũthiĩ atĩa? Kĩarĩra mũ traffic hau aria na arĩa makĩingĩra airport tũingĩre ndege tũgĩthiĩ airport thĩinĩ. Thaa igĩrĩ nĩ nginyĩte no mũtungatĩri nĩ wanjĩraga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai Mombasa nĩ tũrathiĩ. Bwana asifiwe. Twakinya Mombasa twakinya kũu airport mũtungatĩri onake ndaimagarĩte mũno hĩndĩ ĩyo. Nĩ twarigwo nĩ terminal ĩrĩkũ tũkũingĩra nĩgetha tũkĩingĩre tũrĩ aigũ mũno. Bwana asifiwe sana. Twaingĩra kũu thĩinĩ twerirwo ndege ndĩũmbũkĩte tondũ itu rĩu nĩ rĩarigĩrĩria ndege yũmbũke thaa icio thiĩ kĩharo muoye ndege. Bwana asifiwe. Nĩguo ndarĩkirie kũmenya gũtwarana na ndungata ya Ngai ma nĩ ũgũthiĩ kũrĩa guothe ũrenda. Bwana asifiwe sana. Gũtwarana na ndungata ĩno kũnyonia kũhoya na kwenda Ngai akĩgũra ngari cia mũriro cigĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani through gwĩtĩkia na kũhoya. Ũguo ndungata ya Ngai nĩ ndĩtĩaga mũno gũkorwo twĩ nawe na mũno makĩria ona hĩndĩ ĩrĩa tũratwarana kĩrĩma kwĩrana twĩna Ngai witũ atũteithie. Tũkĩte gũkũ na gĩtĩo kĩa our brother Gaitho. Ũyũ nĩ my brother nĩwe last born itũ na nĩ anjĩrire nĩ arenda gũcera kanitha ũyũ. Bwana asifiwe. Na niĩ ngĩmwĩra kwa ndungata ya Ngai senior pastor Kinyanjui na pastor Lea nyara ataitũ ona ngĩhikia mũtumia ũyũ gwĩciria ndararaga gwake tũgĩbanga ũrĩa ngũmuoya. Bwana asifiwe. Pastor Lea nĩwe warĩ secretary nĩ tondũ wa kĩhiko gitũ. Koguo nĩ family twĩ ndũgũ na nĩ tũkenaga mũno makĩria rĩrĩa tũracafa nao. Bwana asifiwe sana. Ndungataga na kanitha wa AIC Kinoite 7 kũu nĩkuo tũhunjagia Jesu na nĩkuo Mwathani atũteithĩtie. Koguo nĩ kũgeithia nĩ kwĩra my brother ageithanie na my sweetheart akĩgeithanie nĩgetha tũcoke tũkĩmĩrĩra tũkĩte gwĩka. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Marĩtwa makwa njĩtagwo
Florence Wanjiru wa Njuguna. Njuguna ni baba. Bwana asifiwe. No Ngai ni mwega ni anjenjeirie ritwa 2012. Njitagwo Florence Wanjiru wa Mugai. Muthuri wakwa ni wocio. Mwathani agocwo. Nyenete mwathani ni undu wa kuhonokia. Ndiaragia uguo aria manjui Pastor Lea ni anjui, senior pastor Kinyanjui ni anjui. Ndiaragia uguo no ni undu wa utungata. Thauti yakwa ni cokire thi. Bwana asifiwe. Tondu ngumite o kigongona-ini. Bwana asifiwe. Ni tukite guku gucera na ni turaigua tukenete muno. Bwana asifiwe. Kwa ageni ithu tutiri ageni. Bwana asifiwe. Ithwe indo keigua mwanake uyu mwanake thaa ici ni muthuri wina ciana igire ena Chris na Blessing aria muri 87 ni muyuguo mwina wira ucio na tutikinyite ho ti hau no turathonga aikaraga gwake mwanake uyu ri aikaraga ku aikaraga kwa senior pastor Kinyanjui. Bwana asifiwe. And I thank God so much ma'am. Ni tondu nwa ndoreire mwanake o muno ndamuhuragira thimu ndina guku kesha gifira akanjira ari ogwa pastor Kinyanjui. Bwana asifiwe. Kugo ni ngena muno na ni mokite nginya gwitu ni moe gwitu ni ndirairwo Kajiado no ndire mukabi. Bwana asifiwe. Njiguaga ndiukana niguo muthuri wakwa anjirite etagwo Mugai. Ndiukana niguo Mugai anjirite kandi kuriganirwo senior pastor Kinyanjui ate ni oragia atiriri kamukabi kaurahikia enda kuona kamukabi ni ndire mukabi lakini nimelelewa Kajiado. Bwana asifiwe. Ni guikara tuikara no kabi kugo na kimatha ikingiringithio guku na chapa yote. Bwana asifiwe. Ni tondu wa Ngai tukite guku na nigetha tutungate Ngai. Bwana asifiwe. Ni tondu ndungata ici tumite kuraihu. You know what? Pastor Kinyanjui no wanyonirie go fast thiku 40. Yes. Neguo. Yeah. No anyonie go fast thiku 40. Twathiaga tugathie thiku 15 10 ukaigwa ni uremereirwo but tumite kuraihu nake. Ni maingi ngiuga lakini Mungu anayajua. May God bless you so much and you are going far. Ria twacerete guku kanitha wakinyite haria and I thank God. No amenya inywe mwari ja inywe othe mwi hau mwari na kuja hindi yo but I thank God Ngai ni aramutwara kuraihu ni tondu haria andu aria mari haria hatiari nacio na nona Ngai ni amuongereire na Mungu anawapeleka mbali anawapanua lakini focus kwa Mungu. Mungu abariki. Mwathani agoco habari twa makwa njitagwo Gaitho na ni ngeneire Ngai tondu wa kuhonokia na muthenya wa thikari Sunday kuhituku ndokire ngiriginyuka ndenda guka guthoma kanitha guku ngiriginyuka kino no ndionete ndethaga gibao kiria ngakiaga na ngira my brother nyuma wa pastor Kinyanjui kanitha na ni aga ni no ngai ndahundukire ngicokoroka ndimukenu muno ni tondu wa kuhonokio ni Ngai na ngakena muno ndiaragia muno no ningura Ngai ndarugama haria uhe hinya wa kwaria ni tondu maundu maria ni Ngai anjikiire ni maundu ma kugegania muno nikio ingirugama hana na ngie na hinya muno ngicokia ngatho kwi Ngai. Mwathani agoco. He muthenya uria ndahingũria wira wakwa wa mbere brother kana ndungata ene wa Ngai niyo yokire kihoera wira ucio na ndathiaga na gatuthi ta kindu miaka 8 mithiru na akiariria wira ucio na ugitherema. Mwathani agoco. Na mamu itu na akeria nyumagiriria muno handu hayo ndaigite wira kari kawira kanini muno na akanjira ni ugathi kuraihu nikio njugire no nginya njuke guku njokia ngatho na njuge Ngai ni agirire. Mwathani agoco. Koguo tuturire Ngai ucio na guku okohe kindu mwangeneria ni mahoya na mahoya ni mo mufunguro ya muturire. Mwathani agoco. Saitani ndari hindi agitoria mahoya koguo muthi na mbere na ni mukuigwata indo nyingi muno ni tondu oguo tondu ni ndirega guthie kundu kanitha turahoya itha. Mwathani agoco. Murathimwo muno na muturiria mahoya mau na ni muguthi kuraihu ona ni ritwa riakwa nditagwo Kioneki wira wakwa witagwo Kioneki na ni ndakena ni tondu ciugo iria irario ni irathi cicokerete. Mwathani agoco muturire Ngai ucio na ni tukumuturira tondu na nie
ingĩanja kũraha ciama njuge ũrĩa Ngai anjĩkĩire ona no gũtukire mwathani agoco tũgabangania na my brother ndakiuga no nginya njũke na nakĩnjania kandehe na Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega amen. Amen, amen. Praise God. Family no nĩ andũ a magegania mũno. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ njũĩ nĩ watigire wateithagio nĩ Pastor Leana nĩ super drum akũheaga. Ĩni na atĩ ndwacokirie. Okay, kania na wĩna twana twĩrĩ tũtatũ. Amen. Yes. Amen. Gicoka ngĩigua no atongire mũno. Gas iria ciothe rĩu supplyagwo gũkũ. Mũnene wa gas ciothe nĩ mwanake ũyũ. Kei to appreciate Ngai ũcio. Gicoka ngĩigua rĩu ndũthiaga na nduthi. Nĩ aruti aku a wĩra ũgũrĩire nduthi. Rĩu mĩtũkĩ ĩrĩa yothe ya hinya ĩthiaga na andũ anini. Mwanake ũyũ nĩ wathiaga nayo. Rekei to appreciate Ngai. Rĩu githĩ ndirakĩririkana kawĩra kau gaku. Kũrĩa kahanaga. Ĩna nĩ ũyũ nĩwe wanjĩrĩte. Nginya tũthi tũrũgame na mwanake ũcio tondũ ũrĩa ndĩrona nĩ ekũrwo nĩ hinya. Nĩ ekũrwo nĩ hinya. Na tũkĩarĩria wĩra. Ũguo wapendwa twaigua ũira ta ũyũ githĩ to tũgoce Ngai. Tũmwĩre nĩ thengio tondũ nĩ ekaga. Rĩu aya nĩ andũ magũraga mĩgũnda na thikũ itakinyĩte 90. Moinaga kinya watho wa kũgũra. Makoiga no tũrĩhe tha ici nĩgetha ndũkoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Ngai amũrathime. Na thengio nĩ ũndũ wa kwĩkĩra hinya mũgoka kũruta wĩra ũcio. Na Ngai amũrathime Baba Chris na your wife Mama Chris. Na thank you so much Mr. Gaitho. Na ona wacoka wĩre your wife na your family. Nĩ mũgoka nake. Ĩyo makinyĩrie ngeithi. Na mutitongete Ngai amũtongie pio kinya farasi etwo marĩtwa manyu ũkaiguaga Gaitho Road tondũ mansion landmark ya itũra rĩu nĩ gwaku mũciĩ. Praise God. Ũguo Ngai eke maũndũ ona wewe etereire ngũrathire. Rĩu ũkaiguaga atĩ kwĩna ngari ciretwo Mũngai Fleet. Ithĩ tiguo? Tondũ tie mwe nĩ nyingĩ mĩthemba ĩyo Ngai ekĩte maũndũ. God bless you. Ndona ũrĩa Mike ũkwenda kuga ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Amen. Ngai nĩ atuĩkĩte wega toguo ndungata ya Ngai agatũrathimĩra biacara citũ kuma Igerũ kwambĩrĩria na nĩ ngũgoca Ngai Pastor mũyuthi mwa waku thĩinĩ wa kambuni ĩrĩa yakwa ndutaga nayo wĩra ĩtagwo The Day Days. Ũngĩenda iri Pastor Jike Marketing nĩguo ndarigwo ko gũkĩenderia andũ a kanitha indo ciaku no ũmere ũguo wĩkaga. Mwanake ũmwe wa gũkũ youth no ũkorwo Davia gũkũ manager waku. Yes. No ũtuagĩra mathabu maitũ na nĩwe head of staff na no ũrũgamagĩra aruti aitũ a wĩra koguo thuno iria imo gũkũ nĩ iratũteithia na nĩ twĩtĩagĩra nĩ ũhoro ũcio. Nĩ ngũcoka njokie ngatho nĩ tondũ our friend Boni. Yes. Boni arutaga wĩra na Safaricom. Nĩ mũrata wakwa mũno. Yes. Na twana share nake maũndũ maingĩ na nĩ ndagoca Ngai mũno kumũkora gũkũ. Mwenda gũthiĩ kũraihu na mawĩra manyu rĩ. Andũ arĩa mandĩkagwo moimaga kũ? Moimaga gũkũ. Jusufu arĩa mahutagia indo cikatherema moimaga gũkũ. Nikio Boni na Davy. Yona ngwenda uhe Stella wĩra, uhe Monica wĩra, uhe John wĩra. A John acio me gũkũ. Eni. Gacokia ngatho na nĩ tũkenete. Nĩ tũkĩte na my brother no rokaga. Yes. Niĩ ndirokĩte. Koguo ũrĩa kũingĩra nĩguo ngũingĩra. Yes. Tucokie ngatho. Thank you. Amen. Abia ikoingĩra. Nĩ ngwenda kwaria ciugo nini mũno njuge kanitha ũyũ nĩ wa kĩrathimo mũno.